neta tuge 95%. 95% ya thibitari nĩ ndĩku. Ndakwĩra no gas ĩtigarĩte, lift nĩ irekĩrwo, waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora lift, air condition ĩkuo, thitima ĩkuo, solar heaters ĩkuo, no gas ĩtũmĩte ona kũu gũtarĩkĩte ceiling nĩ ũndũ no mwaka gas ĩyo oxygen pipe igere mwena ũcio. ICU beds nĩ 15 na HDU beds nĩ 6 na operational theatre drona nĩ 8. No kuga atĩ nĩ tũgakorwo tũgĩta andũ angĩ, thibitarĩ ĩno yakĩirwo andũ a Kĩrĩnyaga, no ti kuga atĩ mũndũ ũngĩ angĩũka no erwo atĩ ndagwĩka atĩa, ndagũteithio. No thibitarĩ cia kaunti ciakagwo na ikoragwo cia andũ a kaunti ĩyo, na twakĩire thibitarĩ ĩno andũ a Kĩrĩnyaga nĩguo makorwo na ũteithio na tũtige gũtinda tũgĩthiĩ kaunti iria ingĩ ũrĩa tũtũrĩte tũgĩthiĩ.